Rĩu ũkĩa kũhingũrithia gwaku mũrango nĩgetha ũreka na wĩna peace. Yes. No yaguo kugura kurehere nigetha ukakora kana irio kuo. Ni urero we ogure. Uikare nacio. Ni mari ukakora kana wina cia ithatu. Ego tũrangirieti mawĩra. Yes, we are creating jobs. Yes. Gũkũ ũguo kũrĩa kwanyu mũgũtharĩ. Nĩ ũrakora tu ciumia igĩrĩ kana mweri ũmwe wa gathuri na mĩkebe yako. Ya white cup. Kayũrĩtie cotton. Kanyuĩte cotton ithatũ cia 24. Mĩkebe. Na kuriona mahuti gacehire mahua gacehire mahua ku compound kuriona mahuti macio one Mario dustbin imwe no sabuni akamemeka ukamwe ngini getwa Mansaimo nina nigetwa Kata toke homoka na gospel yo adideko yes ando marekanire yes na guthoma ngumita ndawi-ini ndigwe thirikari nirenda gutwarithia na mbere watho uria twitaga wa sustainable waste management. Yes. Na watho uyu ri ni urabatara every household. Yes. Ikoragwo na dustbin ithatu. Ndiga nuigite orocio. Ni nguiguite. Ni ukoragwo na dustbin ithatu. Ati gugithiururuka uguo gwaku uringaringwo. Ukorwo dustbin ciaku cieko. Dustbin ciaku ithatu. Na ni dustbin ciothie na kuwa tureke kamutungi uguo. Asa ni dustbin marenda. Yes. Kana ukorwo ti uguo ri. No ukorwo wi ukihurwo fine itakiritie ciringi 20,000 kana woho kiho gitakiritie meri 6 kana cieri kuringana dustbin ira utari tuthi wethe kamutungi ka 5 liter ati utinia haiguru ati ugeo rio dustbin hena standard. Yes. Na ni marakienda kiria watho ucio ri utigire no akinyanira iguru ria mothe ni marenda nigetha dustbin ici ithatu ri urendo nigetha ukahota kugayania giko giaku waste yaku ukahota kumigayania here ya kiria ira itagwo hazardous ukaiga kando takagotho wa kiria handege ni undu wa cindano ile chaunika agituma ile chaunika hazardous ndio kuona na riu ni hakiri iria turakiwa ni recyclable ndiguo ni indo ta macuba mai magatheti mucio mucio marikigagwo hamwe eno yagire igagwo gika niguo iria ciakora ena kitu kiletwa dry waste. Dry waste niki ndio nile kuyo nikio kana mahuti maria makiuma gwizia ni ta kiria ni ta maratathi a glass, a plastic, cardboard, styrofoam mamo kana na radio, rubber, metal and food packaging materials icio ciothe icio nacio irakenda cikro in a special bin tondu ciatuika soil kana ciatuika ati ni kugia gikori ni kuraga utuika ni kuraga gwikwa ati ku recycle na hena wet waste ni biodegradable waste that we can compost no majie thumu ni tata gutire ingo thirikari gwitekeria ati bini na uigite kiria uigite macuba na indo icio turario horo wacio ati no gucoka uigie makoro mangiria mama na nathi asa thirikari ni rarega horo ucio macio no maita mugunda na mabuthe na matuika thumu na mairio maria matigara maende manyama cia nguku no plastic na macuba icio uige kando igako dustbin yacio mwanya koguo hena dry hena wet na hazardous na ici riu ni ta ira turakiwa ni toxic, corrosive, ignitable or reactive and these include and not limited to household cleaners, drain opener, batteries, medicine and obsolete electronic equipment. Icio nacio ukaiga thini wa kiria wa dustbin kando horo no radio kiagiraga ruri ni to guikara wega muico utharai ukuikara wega na riu uthia na ukubara kona ukina maratathi na kuuri na gikobara bara na macuba okona majohire na kubara ini ndukona no akana niki kari kanyera thamio athari dustbin turare turege kagira giko kiu dustbin ni icio maundu mangĩ makoragwo me maritũ na nũĩ ucoke rĩu wĩkĩre hau umenye no kohi andũ acio nĩ mariũrũraga tondũ rĩu ri ona ũrĩa nyonaga rĩ ona kũrĩa tũrogotagĩrwo kĩrĩa rĩ
takataka ri anu matorogotagira ri matuaga iratathi riri rimwe nitiguo iratathi rimwe eni ina mburu agikira kiria ri agikira mairio maria matigarite kiria ri nyumba ri maria maguteo mikoro ya ngima thiru kuona na manyamu macio nituragiuga ni makiria ungata makoro ma marigo no na akimekera nanyita na makuogo Tuesday na ningasema hau waige suba yako kindu turarinite kagia gasuba hau kindu ni mararega riu ni ukoragwo na bini kando na arĩa marethiũrũka titi garici nene Kenya Police kaunti nĩ ũhĩrĩkwo guo nĩ kaunti nĩ kanjũ rĩu ũngĩa kũhingũrithia gwaku mũrango nĩgetha ũreka na wĩna bins nä aguo kå gå ra kå rehere nä getha å gakora kana irio kuo nä å rerwo we å gå re å ikare nacio nä marä å kaga kå rora kana wä nacio ithatå tå rangirieti mawä ra wakorwo na ta ithatå nä thibitarä nä guo koragwo guo thibitarä nä koragwo na ithatå kå rä bini ya gwä kä ra cindano nä kå rä ya gwä kä ra nyamå ici ätagwo na makä rä na ma toilet tissues yone na rä u hangä rä ya wikia chupa cia ndawa na tukirathi turia wakinywa mai na tuo riu maica mathie magirite tuikara ta America niguo makoragwo andũ me America matitwire amakona beans ithatu ajesi ona cia uigua ati matwire na kabulora ici magirio haria habaraini tondu no guka makioetwe makioirwo tuwa nguria kai koragwo ciitha tukana Kenya via ona Costa Ride tukorwo turategera gukira America no tugituka tukohota guikara wega gukira America we taraga nguria atiriri ugacoka gaciga hau nja bici ciaku gukuone urikoraga maturanĩire rori ĩtanoka tũgũgĩũka nginya rori ithatũ nĩguo wambe ũmenye atĩrĩrĩ ona makĩaria ndeto ici tarĩ wambe ũmenye ti rori cia kanjũ tũrogotagĩra waste kũrĩa estate-inĩ private rori cia kanjũ igeraga bara ituĩkanĩirie kũu mataũni-inĩ nĩ kwĩ itũraga itingĩraga ma estate thĩinĩ atĩ nĩgetha ituĩke atĩ nĩ igũkĩrogota kuma kũu rũraya rĩ ithiaga nginya kũu tondũ mĩciĩ ĩkĩrĩ o barabara-inĩ igathiĩ ikĩoyaga ona hatikoragwo mũndũ nyonaga it is automated kĩnyamũ kĩu gĩũka gĩkonoria gĩgacoka gĩgatiga dustbin yaku hau rĩu gũkũ tũraria ũhoro wa atĩ ũrutaga ndoo yaku kana harĩa ũigaga kĩrĩa indo ciaku takataka ũcio ũigaga nja na mwanake wa wĩra agaikara hau nginya rĩrĩa rori ĩrĩũka tondũ ĩngĩhĩtũka hau mũgũkora gĩko kĩanyu hau na ndoo hatirĩ na rori ĩyo nĩ ĩmwe niwe ethiũrũkaga estate ciothe na nĩ thũkaga rori ĩyo ndũkoraga nĩ thũkire koguo ũgakora atĩ mũkwaguo kuoerwo mahuti mũthenya wa Tuesday kana Wednesday ndĩneka atĩa ndĩnoya wacoka wahũra kona rĩ ũkĩhũra kona ũkona ĩrathũkĩire gĩũka gwaku nĩyo ĩrathũkĩire ĩna takataka ng'ong'o na nĩguo ĩkoragwo ĩna gĩko nayo ona tarĩ takataka ũrigagwo hĩtũkagĩra marako rĩu rĩ kwĩ cici by the njokaga kuona atĩrĩrĩ ona ciatwarwo kũrĩa itwaragwo rĩ kũrĩ andũ macotaga nyamũ ici they sort them out so ingine nĩ anini ona anake aya makoragwo magĩthiĩ na rori ĩyo makoragwo wĩra-inĩ me igũrũ wa rori ĩyo makoragwo me wĩra ĩgĩũka kuoya gwaku no nĩ ũthiaga rĩngĩ ũgakĩciria atĩ ũrore nĩkĩ wagĩkora gathuri nako rĩ kagui gake nĩ arogotire kĩrĩa kĩoro gĩothe kĩa ngui ekĩra hau mũthiĩ mũgate leo kwendaga gwetha magotoni nĩgetha mathiĩ makaricaikwo wageria gwetha betiri wathia nĩ betiri kohete hau wakora nĩ gĩko kĩa ngui kĩa wiki ng'ima gekĩrire gathuri gekĩrire kakotoni wega gacoka kũhana mũnyore kamũnengera mũthiĩ mũgadispose wena ona cia nĩ betiri hau angĩkorwo nĩguo marauga gũkĩbatara nĩ traki ĩrĩa ĩragĩũka ĩrĩgĩũkaga nayo ĩna matangi matatũ nani ngwĩraga atĩrĩrĩ thĩna ũkoragwo wĩ ũmwe Kenya ĩno andũ arĩa mathondekaga mawatho rĩ maikaraga na kũu Utopia maikaraga na kũu igũrũ maikaraga na kũu matirĩ mamenya na gũkũ thĩ rĩrĩa maikaraga kuo
No le maikaraga. No le maikaraga. Yes. Tondũ rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũrehe watho ũcio rĩ no ũkorwo we nawe nĩ ũrandogotera kĩ ũrerogotera mahuti. Nĩ ũrandogotera waste. Yes. Nĩ ũroka ũkarogota. Nĩtiguo nĩgetha rĩu ũgĩũke ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ njagũranie ngĩcagũranie. Ũkorwo na ya blue ĩrĩkagĩrwo kĩna. Ya yellow ĩrĩkagĩrwo kĩna na ya green ĩrĩkagĩrwo kĩna. Exactly. Yes. No maũndũ macio no mekĩkire gũkũ taũni. Na gũkũ icagi-inĩ ũtakĩmenya kũrĩa waste ĩthiaga. Takũrĩa gaithece. Gaithece ũgũithece ũrĩ wakora rori kũu atĩ irarogota takataka. Gaithece ũkore rori ĩkĩrogota takataka. Na tete gũtikoragwo na cuba. Atĩrĩrĩ ikoragwo ciothe ciĩna wĩra. Okorwo nĩ cuba okorwo nĩ ya soda yarĩkia. Ikoragwo ciothe ciĩna wĩra nĩ gũkua iria. Okorwo nĩ gũkua iria ta hĩndĩ ĩno kũrarĩte rĩ ĩgakunĩkwo na ĩgatũrwo karima. Ĩgekĩrwo tũmaĩ. Ĩgekĩrwo tũmaĩ kuma hau nĩ yakũhe mĩmera drip. Rĩu koguo ingiuma kũ? Gũtirĩ. No rĩu gũkũ ũguo kũrĩa kwanyu mũgũtha rĩ nĩ ũrakora tu ciumia igĩrĩ kana mweri ũmwe wa gathuri na mĩkebe yako ya white cup kaiyũrĩtie cotton kanyuĩte cotton ithatũ cia 24 mĩkebe na kũrĩ ona mahuti gacehire mahũa kũu compound kũrĩ ona mahuti macio marĩ dustbin ĩmwe no ona arĩa marogotaga they have no issues ndũkaigua magĩkũĩ kana maringarigĩte makauga atĩ ndũgacoke gũtukania kĩna na kĩna aca no rĩu thirikari nĩrenda kũingĩrĩra hau nĩgetha ĩrore nĩ andũ arĩkũ ĩrĩnyitaga ĩkametia ngiri 20 no ĩrauga wĩra ũrĩa arĩa makutagĩra ũcio nĩ andũ a kaunti rĩu kaunti nĩ kwendia tũcui kũhe andũ tũcui nĩ wĩra mawĩra ma mũthemba nĩ magathiũrũrũka okorwo nĩ Kiambu kaunti makambĩrĩria o kũrĩa fly nĩ matũrehere tũcui gũkinya Gatuanya kana nĩ marehe tũcui nĩ ona kũrĩa gwitũ mũgumo ndaiguaga matangi kũu ndĩmũiguaga tondũ nothi wakũrũria ĩkuo ndĩmũiguaga keana njui na nĩguo tũcibataire tũcietereire mũno ona ũngĩheo tũtano tũkĩrĩ sawa ĩkuo atĩrĩrĩ ici akĩrĩ ngũkũ ngĩrĩithia ũtakĩrĩ nginya wetereire ikarekia matumbĩ akĩrĩ ũkarĩa kaneneha ũkarĩa ũkaigaga Ngai arathime thirikari ya kaunti gaka nĩ ga Kiambu kaunti ndĩrarĩa thirikari ya Kiambu ĩrathimwo takĩrĩ nginya ũrĩithie na nĩ wareherwo hau uplifting us and it's very important no uhoro ũcio wa waste management. I think it is going to happen in some of the states especially push na Plush na Serene gũkũ guo mĩta-inĩ ĩno ya gũkũ Kĩrĩrĩcua Kilimani tondũ kayole ũgĩkira ĩra mũndũ nyamba nyũmba gwake third floor ũmwe ĩkorwo na dustbin ithatũ wewe nikishuka hapo chini wewe nikupata kama umeenda nikishuka kama nipanda na wewe kore bara I tend to think so but if you tugaga atiriri oikaro haha kona-inĩ twirorere from the periphery tuone mambo itakuwa namna gani.